Irũa-inĩ rĩrĩ rĩa Wasreb kũrĩ mũingĩ wa wodi cia Kabiti, Kamahoha, Gĩnda na Icagaki riugĩte thutha wa rũhonge rũrũ gũtũmĩrwo ihoya nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rũrenda mũingĩ wa matũũra macio kũheana mawoni mao megiĩ itanya rĩa ũcenjia wa mĩhaka nĩguo matũũra macio maingĩre moko-inĩ ma kambuni ĩrĩa ĩramataga maĩ rũgongo rwa Murang'a na makĩria Kĩharũ nĩyo Muasco kuma moko-inĩ ma ya mũhuro Muswasco ĩrĩa ĩramataga maĩ icigo-inĩ mbunge cia Kandara, Kĩgumo na gũkũ Maragwa. Na rĩu gũgĩtigara ciumia igĩrĩ mbere ya ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ rũhonge rũrũ rĩa kũheana mawoni, aikari na anyiti itemi mwena ũyũ magĩtetia njĩra ĩrĩa rũhonge rũrũ rũheanĩte ya kũngania mawoni ma mũingĩ. Mamenti itu ya Murang'a nĩ yabĩrire manyitanĩire na Assembly magaikara thĩ na Wasreb na andũ angĩ tũtaramenya makaria na mũgambo wao handũ-inĩ ha Wanjikũ magathiĩ magaikara thĩ magacora mĩhaka na mĩhaka nĩ mĩandĩke nĩ watho atĩ yagĩrĩirwo nĩ gũthũrimwo werũ nĩ Wasreb na Wasreb nayo ndĩagĩrĩirwo gũthũrima mĩhaka mĩerũ ĩtarĩ na public participation ya kũria Wanjikũ. Watwĩra twandĩke email nĩ tũĩ ũrĩa email yandĩkagwo. Mami witũ nĩ moĩ, cũcũ witũ nĩ moĩ, Ngai Mwathani. Na ona thengia wa kũhingũrwo kwa ndemu ya Maragwa nĩ President William Ruto na ũramati wayo ũkĩnengerwo Muasco thengia wa gũkorwo mũthingi wayo wambĩtwo nĩ Muswasco, aikari no maratetia gũkorwo matũũra mamwe matarĩ makinyĩrwo nĩ maĩ na oho kũrĩa kwĩnamo makiuga rĩu nĩ magĩire goro. Ũndũ ũcio nĩ wararakirie andũ a gũkũ tondũ ithuĩ twacainanĩire na andũ a Muswasco ũhoro wa mĩgũnda itũ na nĩo tũĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũtũteithia tondũ twamaheire mĩgũnda. Nĩ twacainanĩire na andũ nao na andũ aitũ a Gĩnda magĩcarenda gĩthĩi kĩao kĩa Gĩnda nĩgetha maheo maĩ matheru ma kũnyua mĩrimũ ĩthire. No twarĩkia ũguo rĩ tũkĩigua gĩthĩi gitũ na mĩgũnda itũ na maĩ maitũ mothe nĩ marorio kũrĩa kwa Muasco. Gũgwĩkĩrĩra maĩ water connection ĩragwĩtia 11,000. Hĩndĩ ĩyo mĩberethi nĩ yaku, hĩndĩ ĩyo kĩndũ gĩtagwo mita nĩwe wegũrĩra, ngũcererwo ndagĩka ĩmwe tu kũrĩha maĩ. Urahurwo penalty ya ciringi 500. Kimi Githiru mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua ũrĩa hĩndĩ ĩyo ndemu ya Maragwa ĩkĩhingũrwo nĩ president nĩwe wathing'ĩrĩirie ĩtunyũkithio Muswasco nĩ kĩrĩa augaga nĩ gũkorwo ĩkĩramata kũndũ kũnene arĩ nĩ icigo mbunge 3. Rĩu orĩtie Muasco ĩno yaneirwo ũramati wa ndemu ĩyo kũguthagutha moko gũkinyĩria aikari maĩ. Ithuĩ ũrĩa wahetwo gũkũ ndengutĩire ayangĩkia ngutĩra mũtũra mwĩna capacity mũcoke mũtũtũrie na thĩna wa mĩgongo. Maragwa rĩ tũtikũgucanĩrio rĩngĩ akorwo tũtikũheo Muswasco tũheo kambuni itũ nĩ PS wa maĩ tũkorwo twĩna kambuni itũ ya Maragwa ĩikarie ĩike. No rĩu tũtikũbatara rĩngĩ kũgucanĩrio ta ciana cia ndigwa nĩ ũndũ wa kambuni igĩrĩ. Tugĩte no nginya maĩ maya macokerio mũndũ wa Maragwa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.